Riu Edday nĩarĩkĩtie gũkorwo akirespond na kwaria shortly after Samidoh released his new hit song Bado Nakupenda featuring Prince Indah. Rwĩmbo rũrĩa rũkorirwo rwa gũtuthũra ndereti nene mũno, with the fans remaining divided, makiuga rwĩmbo rũrũ rũrasound tarĩ dedication kũrĩ Karen Nyamu, na angĩ makiuga it sounds like it's a dedication to Edday na yagĩkorwo arĩ ngayũkano nene mũno, so many fans equally saying atĩ nĩ rwa Edday na angĩ makiuga nĩ rwa Karen Nyamu. No Edday has personally come out na gũkorwo akirespond to Samidoh's sweet love message through this song ati Bado Nakupenda. Edday akiuga ati umesema ulikuwa mtoto na je mimi, we simu utapiga, mi bado nakupenda with a love emoji Samidoh. Na ikoro akiuga Bado Nakupenda now playing on YouTube, #Edday, #nothing but prayers. Edday akionania support yake kuri Samidoh na gũkorwo akĩiyũkia rwĩmbo rũrũ wega mũno, na oho kwandĩkĩra Samidoh ndũmĩrĩri ya wendo right back to him, akimwĩra onake bado anampenda. Na nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩgĩkenia mafans mũno, makiona Edday publicly showing her love and support to Samidoh, akiuga onake she still loves him, na agĩkorwo nginya akĩmũikĩria ka heart and love emoji emphasize wendo ũyũ wake kũrĩ Samidoh, agĩconora nginya cema gũkoretwo magĩkiuga atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Karen Nyamu. Edday akionania atĩ this song is dedicated to her, no one else but her, na ona nginya Banis Saroni onake agĩkorwo akĩyumĩria na kũnyitanĩra na Edday na gũkenerera wendo ũyũ wao na Samidoh, akiuga Edday tulikuwa how old, Bado Nakupenda Samidoh, mapenzi wewe. Onake akionania gũkenio mũno nĩ rwĩmbo rũrũ rwa Samidoh, a dedication to Edday, na toke tu ona nginya mafans magĩkorwo makĩyumĩria makiuga rũrũ rwĩmbo hatirĩ na nganja nĩ rwa Edday and no one else. The words and also the message is no one else's but Edday, a dedication to Edday by Samidoh. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.